Kũringana na Joseph Oledira wa gĩkundi kĩmwe kĩa mwena ũcio nĩkĩo Impact, oigĩte ũnyitanĩri ũyũ wa kaunti itiganĩte nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kuongerereka kwa njũĩ cia kaunti icio nĩguo kũnina thĩna kaimana ũrĩa ũgũmagĩra aikari acio hĩndĩ ya mbura nene na hĩndĩ ya ng'aragu. The drought is one of the biggest disasters that we have around here, but also we also have other small we also have conflicts, as I said, either water-related conflicts or other conflicts related to either cattle rustling, and this is also something that we are working on to be able to mitigate and also get awareness on people to live together. Mamwe wa mathĩna marĩa magũmagĩra aikari a Laikipia, Isiolo na Samburu nĩ ng'aragu, mũiyũro wa maĩ, ũici wa mahiũ na ũthũ ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka. Yes, madam. Mbara cia maĩ nĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ kaunti-inĩ icio hĩndĩ ya gũcarania na maĩ ma mahiũ mao. Rĩrĩa rũĩ rwa Ewasonyiro rũrĩa aikari acio makoragwo mehokete nĩ rũcũngagĩrĩria ikuũ hĩndĩ ya mũiyũro, ũndũ ũrĩa marenda gũthaitĩra. Working together with the community groups here, like the Ngarandare Rua, the CFA, that is the community forest associations around here, also to be able to build their capacity and strengthen them to be able to do restoration of and conservation of the river. Munini wa gavana wa Laikipia John Mwaniki augĩte thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ibatiĩ kũnyitanĩra nĩguo kũnina thĩna ũcio wa njũĩ icio na guoka demu ĩrĩa kũguna aikari kaunti-inĩ icio ithatũ. Lazima we preserve our rivers. Hii ndio maneno ambayo inaleta uhai. Hii ndio maneno ambayo inaleta conflict. Mwaniki augĩte hĩndĩ ya mbura nene aikari meroragĩra njũĩ ciao igĩtherera iria-inĩ, maĩ marĩa mangĩtegwo kũhĩtũkĩra demu no makorwo marĩ ũguni mũnene kũrĩ aikari acio. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.